watuheire matu tondu ni uri na twagwita mwathi ni wiguaga na ni ndaguthaitha undute kandeshi ole matuko matana thia ugikumbania mahindi makwa ni njui ndwakirite oroguo ni njui mani wa marageria no kamera kiria nie ngatuika. Stano he mutumia wetagwo Emily Wainaina aranjiriria atiriri arenda namba yaku to nirenda guguteithia. Thank you so much. Mwire thank you haria. Thank you so much. Koguo ne onengere magi namba yaku itumirwo Emily Wainaina mwaranirie nake aguteithie uri arenda na raugire akwendire haha hagikwenda tu tondu na ciana cia tuhe na cia tuiretu na kaigwa no ende gugutua umwe wa ciana ciake. Hallelujah. Ono aguire mwari kana uri aguire ni uyu mwathani agocwo njitagwo Irene Muthoni wa Nyambura. Kugwa gwakwa ri ukiona mundu akigwa kwina ka history ti kwenda ndainire na of course gikorwa surprised ngoina ruria ndainire. Ndugetekere kuhithira uthio waku mwathani, ndugetekere kuhithira wendo waku omondo wakwa ndukareke baba unine ni ndaguthaitha njiga mubango-ini waku, ni ndaguthaitha njiga mubango-ini waku wamurathimire ukimutheremia kundu guothe ukimuhe ngumo nene kundu guothe akiriganirwo ni guoko gwaku mwathani agikiona wega ambie gwitugagiria. Hallelujah. Tumpigie makofi mazuri. Makofi mazuri. Rutari ucio ni tugo fine tune hanini sawa nigetha ndakaine atengerete mbere ya beat ndakanya na tukamwira riu relax, breathe in, breathe out, si ndio? Tukamwira riu to no aine wega no arenda kuina na haha sawa. He uria niki angemuonia kuina kuma na ki nada kuma na nda. Yes. Sawa sawa he ndirainaga na haha nganegena no ndamenya kuma riu kuina kuruta mugambo haha uguo ukaurehe haha tondu riu we arauruta haha uguo koguo ni tugu fine tune. Ni gikorwo ndi uruta haha we ona hatiri handu umaga. Oh. Ani sawa basi. Tondu akigwe oraibanda na niturie crowd urutaga ko basi watu wangu ati mugongo ona kabanie maraiga Portman aruta mugambo wake mugongo. So huyu ndio maana tulikuwa tunakwambia we shall communicate. Yes. Totaru uyu ni ahotanire tondu tuigurane ina wega no tukigwa ni arabatara go fine tune hanini onio kuruta mugambo kumada. God bless you mami. Ngai akurathime. Boy shout. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Tetagwa Stephen Kafai na Kristo ni Ngai ni ahonoketie tuthomaga na wa muthogo JCM. Wow. Ndakira ni gukuona. Wapi nduru ya JCM? Na ndakena muno ciro wa GP ni undu wa kuoya kiheo giakwa. Ndanagerera mathina maingi kaga mundu kunyita guoko no we ni uranyitirwo ni tha uratuika wako ni Ngai wa moyo akurathime. Amen. Ni ndainire rwimbo rwitagwo Ngai we niwe mĩoko niwe niĩ njĩrĩgĩrĩire mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa tondũ we ũheaga hinya wega waku nĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ta wewe nĩwe Ngai mĩoko Ngai we niwe mĩoko niwe niĩ njĩrĩgĩrĩire mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa tondu ni uheaga hinya wega waku ni munene gutire Ngai ungi ta wewe niwe Ngai mĩoko muthamaki ni gwendete muturĩre-inĩ ũyũ wakwa ũhonoketie ngoro ĩno papa we ũkamĩhe thayũ rĩrĩa ndagũkaĩra ndĩ mathĩna-inĩ maritũ muthamaki nĩ ũkaga papa we ũkahumba riri. Amen. Ora iba coffee mega. Githe ndoigua majaji ni mathikagĩrĩria wega. Ena kĩndũ. Haya tatuinĩra rũmwe rwa kĩgoco. Wĩkaga atĩa? Utanaina. Nyandĩkĩtwo wĩra wa kwendia nguo kũrĩa Embakasi West pipeline. Yeah. Rumia wĩra. Nĩguo. Na wĩra ũnyite moko. Amen. Sawa sawa. Ndũgatĩrage wĩra we inaga ũkĩrutaga wĩra. Sawa sawa. Taina kĩgoco.
nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩnjĩũmba ndũire, nĩngiraga ngaita maithori, ndarora onokio wa Ngai, ajarĩire methe mwena thũ, Nĩninano nĩ ũyũ atũragia muoyo. Tumpigie makofi mazuri. Ona ũtũigire tũramũrekondera audio na video. Tũmũhũrĩre makofi mega. Kabisa. Ndiye ndenda ũkorwo wĩ wa mũico. Stano! Stano! Wapinduria Stano! Ndenda ũrigie Stano haha. Ndenda ũhorere hau ũguo. Oh, yeye alipiga gitaa Ni sawa sawa. Kabla wajipange. Na kaimba. Marekagie marehe. Toinere roho wa mũthũngũ tũcoke tũrĩkie na Stano haha. Ngũgũtegera ngatho ngũhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ wĩriũrũĩte akahotana, iguoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire, mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacingimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya mako maigĩte haraya, ngũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Thiũhagwo nĩ wa mũthũngũ, thiũhagwo hagwo tu. Nĩ mwĩhagia honagia maũndũ maingĩ mũno. Yes. Ũngĩona nyendete kũhaga na ũguo tondũ nĩmenyaga ndahagirwo hĩndĩ ĩngĩ ũguo. Ndaiguĩte nguĩte ngoro ndahagwo ũguo ngĩigua ndacokwo nĩ muoyo. Yes. Ũguo hagi he ũndũ ĩminaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ merute ona kũhagi wega. Githĩ tiguo? Ũkahagi mũndũ wega. Toguo wa mũthũngũ ahagi. Eni. Unaifeel, si ndio? No ũguo kũhagi wega. Hagi he ũndũ ĩminaga. Yes. Si ndio? Hagi he ũndũ ĩminaga. Ũiguĩte ũkuĩte ngoro gathi ũguo magatuma na akũhagi ũguo ma. Ũguo wa mũthũngũ hagi mũirĩtu ũcio akamũra it is well. Yes. Ũgatap ke anointing. Sawa sawa. Yes. Twĩna sarabu itũ haha. Uga ndiroĩ Stano no ndĩramũmenyire kuma hĩndĩ ĩrĩa okire haha nĩguo ndĩrathire kuona tũnyamũ twake ndona haiya kumbe mwanake ũyũ nĩainaga o wothe akĩmũtanjĩraga ni itirakĩmenyaga. Stano, karibu sana utuimbie ile wimbo uliimba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ini mukenu ni gukinya ha muthenya wa umuthi. Ningeneta hĩndĩ ĩngĩ twahũrirwo mbica na ndiacionire. Jesũ nĩ anjũragia kũrĩa mbica cirĩ. Soso wa Rajos, andũ arĩa marahũra mbica gũkũ, Soso wa Rajos nĩ aroria. So mo make sure nĩ mwaneana mbica inyuĩ. Very nice. Thank you so much. Nĩ nyinaga cia ini aingĩ. Gutiri umwe gutiri yani uri wanyona ndika ni kunyona matanyonaga no ni manyonaga tondu riu ni nyona ta comment ya Jiani Ndungu ya Johnny Njagi oguo no riu ri makagua ndi wa Susu yeah watuheire matu tondu nĩ ũrĩ na twagwĩta mwathi nĩ wĩiguaga na nĩ ndagũthaitha ũndute kandeci o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ manĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu o rĩu matukũ matanathiathia wa mũthũngũ rũrĩa tũinire gathiaga atĩa kire kenyinĩra okwa njoke ndiye na wa mũthũngũ nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu wĩ muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra rĩu wĩ mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ theũrage thithi kwĩna riboti njerũ kuma Kalivali Kaĩ ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroho maku maraiga ndũngĩruma
roku mirango iriku nageka hinguka miene we ero cio ngi mirango irikuonaga ikahinguka miene ikahinguka yenyewe sawa sawa stano he mutumia wetagwo Emily Wainaina aranjiririe atiriri arenda namba yaku to nirenda guguteithia. Thank you so much. Mwire thank you haria. Thank you so much. Koguo onengere magi namba yaku itumirwo Emily Wainaina mwaranirie nake aguteithie uria arenda na araugire akwendire haha hagikwenda tu tondu na ciana cia tuhi na cia tuiritu na akaigua no ende gugutua umwe wa ciana ciake. Hallelujah. By the way twanarugama haha na tugateithia andu haha na twambiri guteithia tene sawa sawa tene twambiriirie tene na tugateithia na he andu manoya ciana haha. Pastor Charles mena Mrs. Charles moire muiretu wetagwo Joy Janet makimuthomithia kuma form 1 yes nginya arakinya form 4 nginya arathie aroya guthie kuria arathire guthoma college na no maramurihira na no mamusupportaga na nio mahuraga kila kitu kia Joy Janet tumahurira makofi mega. Hena Mr. and Mrs. Sami yes ni aratakwa muno na tutionanite tunanire nao kuma ma sponsor mwana uria moire haha makioya mwire twetagwo Shiko Alice hendio Shiko Alice ari wira wa nyumba koguo rira ndamuire makinjira tunengere Shiko tuguteithie Dorcas na Sami wake muthuri wake etagwo Sami na ke mutumia wake etagwo Dorcas nimetaga Sami wa Dorcas na Dorcas wa Sami me kuria Siato nao makioya Shiko Alice makimurugamirira guthoma githomo giake giothe na he muthuri ungi bado wa UK wetagwo Steve yes tiga Steve wa Springford Steve ucio nake wa security yes. na akagithomithia Shiko Alice kuma riu haria atigire standard 8 nginya akirikia githomo giake kia form 4 na kuma hau akimunyitirira na kuma hau thaici no maratwarire Shiko Alice college yes arajia guthomera uhoro wa beauty ngamucokeria ngatho muno tona ndamuhe ciana icio mutire mwacirekia na ni mumanyitirire hindi ya event ya Shiko Alice matumire othe kuma US magituma 300 maheire Shiko Alice 300 so ngai amarathime koguo nigio ndiramwira mundu no atuone haha na murango wa mundu wiki atia uhinguke na ni njiraga ona aria mentaga haha ni wega kwihoyagira na muno kwihoyagira nginya uthio waku tondu thamaki ni ututuraga mundu uria kwendete matters a lot sawa sawa mundu no akuone oguo tu akwende and then eke maundu manene yes bwana asifiwe koguo kahoyagira nginya uthio waku uria turaraga nao kesha guku ndimeraga sasa ni wakati wa kushika uso wako na nini ngoretwo ngihoya no na uria wakwa huanite nigoretwo ngihoya mungirora uthio wakwa ti wa kawaida aria mekugerera mentorship yakwa undu umwe njitikanĩtie naguo ni mahoya na ni mahoya ma kwĩhoera ti maria ma kũhoerwo tondu njugaga mahoya ni wĩra urutaga wĩra na njĩtĩkĩtie mũndũ ehoere gũkũ tuturagia maru mũndũ akanyita ũthiũ rĩu nĩ kũrathĩra ũthiũ ukauga nie ndingĩregeka ndarega nimekataa kuzuiliwa ndarega ndingĩregeka na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩnyona ũthiũ ũyũ wakwa nĩkũnjĩtĩkĩra nende kĩrĩa ndĩreka bwana asifiwe nĩkwendera ũrĩa ũrĩa ndĩraina ndĩmũrathime arĩa manageria kũhaka gĩko ũthiũ wakwa nĩndehura ũkehura tondũ gũtirĩ kĩndũ twaheirwo kĩega ta mahoya mahoya njugaga nĩ rũhiũ rutemengaga rugatemenga no ucehe rũciũ rwaku bwana asifiwe tondu umuthi uyu no wage gukorwo gutiri kindu ingikura ungituma rucio no mahoya no utume rucio magweterere bwana asifiwe no utume rucio magweterere no uhoera miaka yaku iroka 10 no uhoera miaka yaku iroka 20 no urathime mwana waku nginya uria ukamuhikia mahoya ni kindu kia bata muno bwana asifiwe uguo mundu wothe wi haha ukehoyagira ndukariganagirwo ndie ndaigua thiri iyo ya kuhoera uthio ndaigua muthi uthio mutheri aria mentaga haha ni moi to uthio twambagia no uthio iyo ni revelation njega si ndio tukambia tugoka moko tugoka maguru tukahoera nginya higo tugoka tutikara murimu wa ni murakihoya goko tuya tukarogarogaga bwana asifiwe tukaga turi arathime riu na waya mathiaga handu ona bandi yakwa mathi handu kaigwa mundu auga uria twirika guthi handu uria wa bandi uria edu MP umire hari ikarite
ageuka kumwira mnacheza muziki vizuri sana naweza wapatia 10,000 rĩu manjĩrire after ndamarĩha nĩguo manjĩrire nĩ maheirwo 10,000 nĩ MP. Message kidogo za TikTok watu wanasema maniguo na mundu haha arauga niguo njia kuhoera uthio wakwa kuma riu. Yes. Nimepata new prayer Potman at Revelation. Yes. Umuthi kwanja nguhoyagira moko makwa. Asanti. Ukehoera na ndugetikanie muno na mahoya maria wewe wihoyagira. Bwana asifiwe. Tondu mundu ucio ungi urakuhoera nduye na kukana ni akuhoera. Ona watu wanatuma na mahoya mundu akaga wika atia kuhoya. No maria we mwenyewe wahoya na ndukanauge nduri na time we nayo. Sawa sawa. Tondu no ukire nginya utuko no hoe. Sawa sawa. Ogwo ndioe stando kana kuhoera ahoire ki. Tondu ndirigure mutumia ucio ahurira anyandikagira hadio naga message. Shiro nataka namba ya huyo kijana anaitwa Stano. Na ni mutumia murathime. He andu aria tuga ngo bururi uyu aria ngai witu ateithĩtie ati uguo urauga ni uhoro wa ma nie ta nie nyonaga opportunity then mirango ekahingika ona gacoke kahingika riu tawe urabatara kwihoera na kwihoera pio kabisa na njugaga nĩ njĩtĩkanĩtie nginya na mahoya ma prayer and fasting tigana hĩndĩ ĩyo ĩrahũrirwo hĩndĩ ya Shakahora kindu kiria kia bata muno gitiaga kindu fake niguo kindu kiria kiaga muno gitiaga mundu kurehe kindu fake yakio sawa sawa ni njitikanĩtie muno na mahoya ma kwihinga tondu Biblia yugaga atiriri Bwana asifiwe sana ni Jesu weriri arutwo sawa sawa akimera ni kuri ngoma itakauma otiga mwihingire kuria na kunyua aminaga atia Bwana asifiwe ni kuri tukoma tungitura tuguthinagia no tondu ngima enda tugageraga hau turi ndi muraria mundu tugikugeithagia high five Bwana asifiwe tondu Ngai nĩ Ngai wa principles ukorwo ugite ni kuri ngoma citangiuma wa Miriam witu utahingite kuria na kunyua mama ni kuri ngoma cirĩ gwikagira soma tondu cio nĩ ciĩtĩkĩrĩtio as long as we na ngimanda nĩ ciĩtĩkĩrĩtio ũgũthakĩra sawa no wathi muthenya wa mbere wa keri wa gatatu ukiringa thiko ya kana ngoma icio cithiaga ihenya tondu ground iria urugamite riu ni ground uracira toka na uende ndire na ngimanda ndakwa ndire na mucere koguo ngoma ino ni njitikiritio gukuingata na maandiko maugite ati ngoma ino ni ubatie kuma Bwana asifiwe tondu ni ndihingite gwika atia kuria kuguo ngome gwika nginya soma aiko ndũrehinga he tukoma tukugiĩte umenye nawe he ũndũ ũtekĩte sawa sawa okorwo wĩna thĩna desperate onaguo wendaga ikinya desperate sawa sawa so tucokerie mutumia ũcio ngatho Stano thengio mutumia ũcio nĩ aragwĩtĩkĩrire mũno na nyina wa ciana nyingĩ ũngĩnangenengera mũndũ ngoragwo ndorete na ngathuthuria na ngamenya ndigaĩ kũneane kũndũ gũtarĩ kwega mutumia ũcio njũĩ rĩu nginya gwake ngamwĩka ũthuthuria ngamenya ena ciana cigana akoragwo ku gwake nĩkũ koguo ndũgetigĩre sawa sawa mutumia mũrathime na nĩ agũgũteithia na karũgendo kau kangĩ mũgũthiĩ nake God bless you ona wewe hau online amũthũngũ nĩmũnengere inero wa mũthũngũ Murugamia wa kuria kwerereka watigimana ni utuikaga utherie makinya mako maigite haraya ugocagire ruoro-ini rwa ihiga murugamia wa kuria kwerereka watigimana ni utuikaga utherie makinya mako maigite haraya ugocagire ruoro-ini rwa ihiga. Amen. God bless you Stano. Makofi mzuri ya Ranjo. Turenda he namba itu yare 220 no tutanathie hau tukumenyithia ati ne to sponsoretwo ne Skiza na Fine Tune. Skiza na Fine Tune makurutagira content ciothe comedy rwimbo rwakwa ko rutire na Skiza urabatara kunyita Skiza na Fine Tune na namba itu ni 0799001825 na netumagaritwo ni Fine Tune School of Music tuthomithagia indo ciothe ciegie rwimbo tugago train vocals tugago train violin tugago train guitar tugago train saxophone twina studio itu ya kuhura nyimbo ni tuhuragira aini kuma na nja nyimbo tugakuhurutira audio njega na video njega na guku gwitu tukwiraga rwimbo ne thiko ithathatu ugakorwo netwo rwimbo waigwo rwimbo ti rwega ni tugwitikagiria ucoke studio no tuhe feedback
kana rwimbo rwaku nĩ rwagira Ngai witũ akũrathime. Oho nĩ tumagaritio nĩ kambuni ĩtagwo Ewama Properties. Ewama Properties nĩ kambuni ya mĩgũnda. Twĩna mĩgũnda kũrĩa Naivasha na twĩna mĩgũnda kũrĩa gwĩtagwo Kĩmana handũ hetagwo Birikani na twĩna mĩgũnda Embu na twĩna mĩgũnda kũrĩa gwĩtagwo Girigiri. Ewama Properties no ũtũnyite na namba ĩno 0720 76 9999 0720 76 9999. Ngai witũ akũrathime. Kuja hapa hivi katikati tusomere ũrĩa andũ nĩ marauga. Andũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ maretekania nawe no fasting nĩ magomeire mũno. Mũndũ ehinga nĩ acoka akaigua nĩ ekũrĩa. So Adoning, I'm a singer and I would love to join Fine Tune School of Music. Music. Viti zingine kutoka huko chini muweke hapa. Asante. That hug means a lot. Ũguo atĩ wa mũthũngũ wa Hagi Ranjos. Hagi mina maũndũ maingĩ. Marauga nĩ rami maũndũ maingĩ. I don't know why I'm crying. I clap for everybody. Andũ marauga no gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na makauga Ngai athi na mbere na gũtũrathima. Amen. Yes. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Wewe hau ũngĩona mũndũ hana no ũmũteithie na wĩ genuine tondũ ona wauga nĩ ũgũteithia mũndũ no nginya tũgakũbuata na tũkamenya atĩrĩrĩ tũtigakeneane ningĩ mũndũ kũndũ kũru. Yes. Twana andũ manoka hanga magiria kuoya mũndũ. Gacoka ngamenya mũndũ ũcio auma na hidden agenda. Sawa sawa. Nikio nyendaga kwamba gũtuĩria ndikaneane mũndũ kũndũ kĩ kũndũ kũru. Angĩndana mera tũtikwenda gũteithio tũtigire Ngai. Bwana asifiwe. Tondu wahota mũndũ one mũndũ haha amũtware maũndũ-inĩ mangĩ. No andũ arĩa othe tũnengerete andũ nĩ mamateithĩtie. Na nĩngwenda kuuga ũhoro wa mũgũnda wa Kĩmana. No nĩ ũkũgwetete wa mũira-inĩte. Yes. Twĩna mũgũnda wa 200,000. Yes, yes. Mũgũnda kũrĩa Girigiri nĩ 550 na Naivasha 600. No Kĩmana Kĩmana nĩ ciringi 200,000 50 by 100 na nĩ kwenjetwo maĩ. So ũngĩkorwo wĩ hau andũ arĩa mekũgũra mbere nĩ megũkorwo makuhĩrĩirie maĩ ma kũrĩma tondũ o ũrĩa ũraraihĩrĩria noguo baibũ ciĩ nyingĩ. So Ngai witũ amũrathime na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. No ũhũrĩre namba-inĩ yakwa 0705 898 ona kana inbox CEO wa Ewama. Asante na mũndũ wena messages ya Facebook agatũnengereria ndiĩ tũkũnengera o thimũ ĩno tondũ Portman acugurikire na TikTok na wadu wa Facebook makaigua matiganĩirio mũno na andũ a Facebook nĩ tũramũnyita ũgeni, andũ a TikTok nĩ tũramũnyita ũgeni na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũ appreciateaga. Ngai witũ amũrathime. Twende kazi baba. Unaitwa nani? Brown Maina wa Gacoka. Ndĩ mũhonoku. Ai mũhonoku. Nimete kũrĩa kwa Bishop Tagatimu. Tucemanagia nawe ma crusade. Ukoragwo kwa dadi kũrĩa ndimwĩtaga dadi kũrĩa kwa Bishop Gatimu. Dadi salimika sana kama unatuangalia. Wekaga atia kuu? Kuina guthaka keyboard maũndũ mau mothe. Okay. Ũngĩenda gwĩka atia in life wa sponsor wa gwĩka atia? Niĩ ndainire ngĩrwo ndaina wega. Weruo ina wega. Nĩ tũgũkĩ communicate haba hũre ngita. Hederea Isiraeli manyitĩtwo nĩ gwate na arĩa manyitĩte meraga tũinĩre nyĩmbo iria ũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ ore ũtũkenie Ngai mũtũ Tigai kũmũithithia. I'm
najua utakwarĩrio nĩ James harĩa na nĩ akũmenya ũrĩa mũgũteithania. Tumpigie makofi mazuri. Acio nĩ andũ arĩa mahotanire. Ngwendaga nĩgetha mũtikanagĩkorwo mũkiuga tũtiekire atĩ andũ a Facebook nĩo matiganĩirie mũno Portman na nĩ ũreka